Mĩtino ya nduthi gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka kũrĩa aingĩ makuaga na amwe gũtũria nguraro njũru mĩĩrĩ-inĩ yao. Kũringana na rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA, mwaka ũcio ũrathirire wa 2024 atwarithia boda matanyihĩire 1600 nĩmateire mĩoyo yao gũkũ 2500 magĩtigwo na nguraro njũru mĩĩrĩ-inĩ na 725 nguraro nini. Nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ĩno kaunti-inĩ ya Murang'a, thirikari ya kaunti ĩno rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũheana mathomo kũrĩ atwarithia aya wadi-inĩ ciothe 33. Andũ aingĩ gũkũ matwaraga nduthi matarĩ na license. Kaunti nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa kũheana license cia nduthi. Ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ kaunti ya Murang'a ĩraheana license icio, tũkama train makamenya kũhũthĩra bara wega na nĩ tũĩ nĩ kũnyihanyihia mathĩna ma nduthi kũgĩa na accidents. Kũringana na CEC wa mbeũ njĩthĩ Manoa Gacuca, nĩ mathomo makoretwo na ũguni mũnene amu macokaga kũheo license cia kĩrĩu nĩcio smart license. Tũramahe driving license ĩrĩa ĩtagwo smart, ĩrĩa ĩikaraga kahinda kanene ĩgĩka expire. Ti iria cia tene ciarĩ mabuku marĩa marĩ ma rendi. Koguo ona rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra kahinda gũkũ kangĩ tuona mbeca andũ metĩkĩre magakiumĩra na metĩkĩre maumĩre matrainwo, tondũ ithuĩ tuonaga o wodi o wodi tũkona waragania Murang'a itũ kaunti yothe. Amwe a atwarithia a nduthi arĩa magunĩkĩte na mathomo maya marĩa nĩ ma ikereka rĩa gatatũ nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo marĩ na ũguni makĩria rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Tũcenjetie tondũ rĩu ti ta hĩndĩ ĩrĩa waiguaga mũndũ wa bodaboda atĩ nĩ ahira mũndũ ihu na hau nĩ akoma nĩ eka GBV. Aca, thikũ ici ona kanitha nĩ tũthiaga na still nĩ ũrakora atĩ ona mũndũ wa bodaboda nĩ ahunjagia. Rĩu ta niĩ ndĩ mũ evangelist. Gũkĩrĩ ũguo, Kang'ata nĩ orĩtie matereba othe gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara makĩria rĩrĩ twerekeire mambũra ma thigũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.